Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Maida. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you, sir. Yes, happy birthday. Birthday to you, sir. Mwemenyere muno mutigathi kufutwira ndu ko surprise mutabete kujira mwemenyerere muno na baruthi heko na ira ri wajira tugena so ndari girwa tiriri ni ndona tika no ndara gukaria to ndamye onyonya go muthu wega ri shedu yako nyukumye nyonya etight ndari gwa tiriri wajira uhoro wa no ndu reke njuke tuwe na kero kone kwenda guteria by the way nigwenda guteria na ndashira hore secretary thimu ndacho ndugatirire Kenya mbenjuke nyone kana nyukinyite ndona ngaida mi ndikuria nyuma na itumi nyingi muno cia gutuma ona ungegeria guteria ndungihotire na ndungimenyire gitumi oi atatokira kwa ipuediani agake ndio ukuhingurira no nari korwo ke ndiraigua ruga terere nitero goko kuna andu mendete keki makemena muthigira kiugite magitwo nginya andu makiona waciko riu ni waciko ndenda goke no ndo mutina njira ri mumenyage ke ne barothi na timu yake acio ngimeha ne goko ni we gotire mundu ukumenyaga no ni ngui ona ya ndatumara metwo riu wakinya na ndoiga make sure to ignore let me get you keki ni hapa rothi thoka ne yoma kwa madadi nigu ndera kumenya tondu riri nigu ndera kumenya Party of my life. tukahendio ai wana matima na hendia Party of my life. tulikuwa mwe idea bagire hao we nigu ndari gwatiriri nigu ndori kana acio ngiri kana meha tondu ce reception kugura ori nigu tomwe tu a big challenge a big challenge mwiko mutiara kile keki ile ile bura ona kinya mako bisaya gutiri mundu umwe na idea ka kwino ndio gubangitu na tuli hari tarakenya beri organize mundu mwe afata muno wetagwo riri wetagwo Madam Githaite Madam Githaite ri andu mwe ngiri kumira njira icio cia keki wow tiga haraihu ino keki ngene na nuthu na tondu ona yanyu ni gukua ri riu andu aria mekumionera riera-ini no makume thutha yes riu ona njeci yoro igari no igukinyirwo niyo ya tuhingure keki yakino riu tondu ni mwake gwira hai riu kire getuma njiti aya ngwenda gwita Tabitha wiki tu niwe wa timu ya diaspora tondu ni mangira bangite matu invite yes no tondu mwariganirwo ri na tondu mwone tiwega uguo gwike ri ona ya gutire mundu ura suggestirio no mwe yakwa yes na ndame ndikumera bas ngai Eure abere ohigo tataka nguria kiuria abe tigoro uguo keki yaku ri yana microphone na studio na ndu lu ya mara mureciria ege ko ya thate ya muhuje na ikona bible ya muhuje na bible ya farothi na microphone na camera ya mara ndi ikona ki biblia itonome weroda haya sawa tuendelee wewe kama yako tosha metaji uguo uguo kanini kale ngine inyuka uguo ndebe ona muraza mu uguo kanini na mwiganire uguo haya Tabitha nyitithia haha katokuhingura mwana umwe kajeri gakombe gaka ai hari indo ici naci mugeta eho indo ici cie haha ni umenye ni mwena ni ndikihutio na kia ni mugeni wale muohore wega tabe wewe hai maundu tugujira haha mutigere ginya taitu ritwa ria mundu cokera ni kenge ina ginya ritwa taitu ina ginya ritwa ina ginya ritwa na hectares ruga kana kone kabiru ga kurenga migunda deodorite kaje eta kwa GPS yes ya sabia ini
Deodorite. Atenda ko? Deodorite. Deodorite. Eno etagwo deodorite. Eno nĩ deodorite. Na kwĩna andũ akuma na thai. Matire na bahati. Wakule kwa macho. Yes. Kwa tu hadi box kabisa. Sivyo. Washikona twana twaku muri o haria muri mumenye goko ni kwareho keki ya Maryland riu na mungiko mwe kwĩ no makome within no me ukatwarikia Haya, riu kayuke haha. kai kamera tiro ya nuthu kuria kana one keki ro ni yako ni ya keki yo. Yes Gaka. Haya kirita githe guthaka nakio ni kurenga taito tondu mia taito tikiru ungirenga wone Ko Biblia ni rengagwo ri. Taito deed wala turenge Riu ri mundu ta ndawa Obadia. Obadia no amenya riu mukirutaga riu keki cianyu cingiko ihana o by the way mwena Obadia. Keki cianyu mwena Obadia ciutu ko ihana. Mbere ya nengete njitikire nyambe ndimione wega irorere wega. Arona karasi ya Maryland. Nginya rogo. Wewe mugire no kuria taito. Nibia keki. Haya, sawa. Haya. Thank you so much. Atari kama tako ninagira happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear CEO. Happy birthday to you. Tumenye rale gakinya. Muthia muretie hau. Tutamenya ni birthday, niko tutaroria. Haya. Kisio ugali. Ndare gani mikali data ile. Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Kata keki sio kata keki sio kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Kata keki Sio. Kata keki Sio. Kata keki sio ugali. Good. Keki yote iko hapo. Haya, keki ra gitinangio. Nigetha CEO riu family ya CEO mukuinukirio ndikamake. Haya, sawa. Ndamenya ndamera no megukwira koguo riu ndiramenya reke ngire. Gutire mundu rehokaga by the way. Wega wa keki ciuka nginya na basha. Ni ndamba ukurumia. Oh. Ora ngorumia. Baby boy. Haya. Arata akothe aria munyendete na aria mugura migura kwa Maryland ndirarugio keki. Haya. Good. Haya. Ngamenya ungiamba kurumia family yaku before njukite. Mbiriria nigetha marugamirire. Ane ginta pare. Bueno, vamos a keki. Ane Good. Inye mutukiri ageni? Sawa. Akani mwagwiraga keki. Ndira nyumba yacio ngatiriri. Kaka. Mumatigeire ki? Timwamera kwa mwathi hihi. Mukwira acio nge mumatigeire ki?
Bas. He mundu ungi uraigua no ende kurumio ki. Ndio si magoka hau uguo. Ken meka mwende manengerei. Mebange niguo. Bas. Aya, nimegwe gaga hau. Riu ni njuo Obadia arone no no arirorera. Savia. Ninakiuria eno neke. Eni. No ya kureo. He. Eno ni keki. Eno akire keki. Taito eno ni keki by the way. Eno ni keki. Ndio ruo ndona tari turatinangia. Ndego nginya ruo. Kendi ega taito. Neko, ne kama. Tiwe ka ne kama. Ne taito. Neko. Nio. Wow. Riu Andu adia ni mwatigwo uguo riera-ini ro uguo. Anyway, thank you so much. I appreciate. Yes. Ni undu wa ukindikana na birthday ya miaka yothe na agagicokia ngatho muno. Andu amarira inyu ndio marugamira the other team. Ini wangiona ni meguthi gutariria atiriri. One ta maroye. Mekwiro ni maroye. Riu awe wetia kiroko. Ikiroko the hindi wakinya. Nio metwo. Tondå nä menyire ndahota hihi kå mera tene magå cigino on fact na ndameta ndauga tåingä ra rä era-inä nä getha ndå tempteka hihi kå rora kamera-inä wona matirä kuo kwana tabithe menye hake no muone wega ngwä re rä na nä nä ndoraga ndio nä ngitanarora tondå nä ndoraga ngona he må ndå tarä gå kå må rä rä hake no å hote gå sport ra ithi ndarä ho ona hake no nginyagia sport aya no bado ndegire kå mera tondå nä guo menya ndahota kå mera hihi before wingirite wone gacaini aya no magutire thimu mungi banga no mai kunjira aya kabangwire mai aya no nginya manginjira aya aya no nginya manginjira. Thank you so much. Ndakena ndacokia ngatho na ndaigua riu ngiruga mwaka uyu ndirarugire riu maundu meguthie mega makiria. That's good. Yes. Tabitha na mugendi ka undu mukwenda kwira CEO hindi no rakungwira birthday yake. Yaga undu mungimwira. O kawendia. Kawendia. Aya. Tuigue. First of all ni kuga tugikungwira birthday no ya our CEO. Goko jamu muona ta CEO but ithuĩ ta Maryland. He is a father to us. He mentors, ni aratu mentor. Ni atugia ngina kiugo. Ona mwaka haya mwarianira kiugo ri. Ni oka agace akauga ta ringi kuna handu mutana ni take ndimwe explainire mo makiria na agatwerethera agatumenta atukiendia na kuonjoria ri. Ni akoretwo agituhe guideline ina goro wa invest. Ona twi Maryland ndoteithagia kugia na kanyamu tungiita gaito. Tondu ni atuikite father figure kuri ithuĩ. And we are saying may God bless you so much. Na enlarge the attend hindino wa turn the next year wike mwaka uyu ko wa kirathimo. Amen. Naguo mwaka uyu ko ihuritwo ni tha cia Ngai na kuingiherwo ni Ngai na wendi wa Ngai. Tondu Ngai akunyitira guoko gwake ri utie handu ngihotwo ni ari gutongoragia each and every step. God bless you. Thank you so much. Wow. Tabitha. Walo rugamirire Maryland diaspora team. Ule kwa Maryland. Ida skin ya diaspora. Twere kaundu. Ndio na timu yao tuna mundu mugeni. Basi no muthe gina makeup. Kana wano. Pero no kwa handa kuti haraga. Ana wetana. You see, Luna kia kwire undu wa maitara mugana guo. Today being a Friday, atuga me ubira ta thiko iria ingi. Koguo rura wanyita off guard. Rura ni ngia kwa. No. Ikaga igwe iruete. Na nĩ ngwe opportunity ĩno ku wish my boss happy birthday. Ngai amũrathime amuhe matukũ maingĩ maihũire good health
na prosperity na athie na mbere na enlarge ni akoragwo boss mwega kuri ithuĩ na kuga Ngai akũrathime muno na gwike wega hamwe na nyumba yaku. Thank you so much. Wow, ithuĩ na ithuĩ ta Barothi wa Thayo TV we would like to appreciate urutithania mwega wa wĩra gatagati gaitũ nawe. Nĩ thabarĩ ikoretwo ĩrĩ njega. We talking of turaingĩria mwaka wa kana. Sure. I think you are among the best bosses. Kana among the best partners that tunaruta nao wĩra kuingira mwaka wa kana ti kawaida. Kuma rĩa twambĩrĩirie wĩra ũyũ tũtirĩ tuorania kĩũria, tũtirĩ tuorania duties cia mũndũ. Ngwĩciria no twende kwaku even 10 years to come tukorwo tũrĩ thĩinĩ wa wĩra ũyũ na tũkĩrutania wĩra nawe nĩ tondũ hena andũ aingĩ mũno mũngĩrutania wĩra nao no gakora nĩ mũroranwo kũndũ kũingĩ. Ndigwĩciria nĩ ũrĩ wangararia ũndũ kana nĩ ndagũkararia ũndũ, therefore no tũrũgame tuge atĩ ĩno nĩ ĩmwe ya kambuni ĩrĩa twanarutithania wĩra mĩaka mĩingĩ tũtekũrania ciũria na tũkoragwo tũkĩrutania wĩra twĩ kĩongo kĩmwe tondũ no mena kũrutania wĩra tarĩ kĩbiacara. Turutaga wĩra ũyũ ta twĩ partners despite ya wĩra witũ nĩ kwendia no turutaga ta twĩ partners. Koguo no ngũhoere mĩaka mĩingĩ thĩinĩ wa wĩra wakwa wa charity nĩ ũsupportete na njĩra nene ũgasupport mĩaka ĩrĩa ndanaka andũ arĩa othe ndanateithia. Ndigwĩciria he mũndũ ndanateithio kago participate. Therefore thĩinĩ wa charity programs citũ anakorwo wĩ mũndũ wa ũteithio mũnene mũno makĩria. Ona guidance nĩ maũndũ maingĩ mũno wana ndara ma family ma biacara ma mũikarĩre. I think by the time we met harĩa ndarĩ na harĩa ndĩ ũmũthĩ ngwĩciria nĩ ndirabatara kwĩra andũ nĩ muvĩte handũ. People can witness ati harĩa ndarĩ hĩndĩ ĩyo tũkĩmenyana na harĩa ndĩ ũmũthĩ. Ona arĩa tũrutaga wĩra nao ona arata akwa they can tell the difference. Na maybe ona andũ arĩa manyonia nawe tondũ nĩ makĩũĩ nĩ wendete growth ya mũndũ, they can tell the difference. So I want to appreciate you. Taniĩ Barothi wa Thayo na ta Barothi wa Thayo Studios ona harĩ the team Barothi wa Thayo team we really appreciate you. Na ngwĩciria kanjũge tũkũdiscussaga maita maingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũrutithania mwega wa wĩra gatagatĩ ga kambuni ĩno na kambuni yaku. So nĩ twacokia ngatho na nĩkĩo ndĩronire kĩheo gĩkĩ ndigũconsult mũndũ ona ndikũmera nao ndĩgĩke ũguo ĩta njĩra ya gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maingĩ wanatũmanyingĩre ndege gatũmanyingĩre mũgithi atumire thie Mombatha. I mean vacation ya mbere ingĩtua gũtara imeri ingĩtua gũtara maũndũ macio mothe ndingĩmarĩkia ũmũthĩ. Rĩu na actually na no waheire buroti ha mbere ndiahetwo buroti handũ hangĩ. Koguo hena mũndũ maingĩ mũno ingĩtara there so is a lot. Vacation ingĩtua ndingĩhota nginya gũkũrĩha gũkũrĩha nakĩ maũndũ marĩa ũnjĩkĩre maũndũ maingĩ mũno. So I'm here to appreciate you na Ngai arokũhe mĩaka mĩingĩ tũkuonage nĩgetha ũthiĩ na mbere na gwĩkaga wega tondũ ũguo nĩguo Ngai akũhotithĩtie ũkorwo ũgĩka. So happy birthday to you. Thank you so much. Nina ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa ni surprise na keki ya birthday. Rĩu ndaigua ningĩ ta ndongera mĩaka ĩngĩ igana ona hau igũrũ ũguo na nginya nĩ ũkĩbanga na mũgakĩaga kũnjĩra rĩ nĩ wega. Barothi TV and Barothi team, thank you so much. Actually thabarĩ tũthiĩte wega mũno na nĩngĩ na nĩ ũndũ wa nginya mũrutĩrie witũ wa marĩ na wa Barothi TV kana Barothi team wa wĩra nĩ tondũ niĩ nĩ wa mbere ndĩ ũĩ niĩ wa mbere gwakinya nĩ kuga nĩ gũthiĩ mbere niĩ nĩ ndengeraga mũno na ũngĩaga gũthiĩ na speed yakwa nĩ gũtigana thutha na ndagũtigana thutha nĩ gũkũ drop. Koguo ũrĩa tũkoragwo tũgĩtwarana nĩ ngenaga Ngai nĩ tondũ nĩ tũhotaga gũthiĩ na speed ĩmwe hatarĩ mũndũ ũratigwo. Otherwise ũngĩtigwo na tũtigĩ thabarĩ ĩmwe na tugacoka tugakorwo na ũndũ ũcio wa brotherhood atĩ nĩ ngwendagĩra maũndũ mega nĩ ũnyendagĩra maũndũ mega. Hĩndĩ ĩrĩa ũratherema nĩ ngenaga hĩndĩ ndĩratherema nawe nĩ ũkenaga hatarĩ ũhoro wa wĩiru kana ũhoro wa ngoro njũru na nĩ ngenagio nĩ ũhoro ũcio mũno na ngahoya Ngai arotũtũrie matukũ maingĩ turute wĩra makĩria atũhe indo tuthereme arĩa me rungu rwitũ tũkorwo twĩkĩonereria kĩao na nĩgetha onao magathiĩ na mũtũrĩre mwega ũcio acio mena hau gathutha na ngakĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ ndigwĩcirĩtio ũũ no nĩ mwatũma ũndũ ũyũ ũhanĩke. Nĩ ndaigua wega mũno
ati riu thi ngima ni roreire ngerenga keki ya birthday ndanareka keki cia birthday no nengagira gwakwa mucii ona ya birthday no twaregire gwakwa mucii no this is a special one tondu yoka surprise ye mwene muno. Thank you so much to Marirad, Team Faruthi, ngai wa murathima. Thank you so much. So thank you muno mwirori wa Faruthi wa TV tukumikirite hau nigetha duko twarikie maundu kugo no tugucommunicate haha uthuithiaga na mbere uthuiga tukiandikanagira message na wikara wiguite tondu uguo niguo mabangagirwo ruta imagine mundu abangirwo nituga fara ugakuyo haha urabangirwo ni mwena kana nduramenya nona ona nginya andu amabdaktago izi imendagio ni aratao tondu andu acio maabdakta ni moya arataku nia tari mugira tabitho kumaikira haha ri kome ukiteme mbirete yo haha ri mangiajoya na wewe weke wakati ukundeithia na nora mandikira message ukiberaga ni hindi ukanjire mikia ate tene ore atwarikia show ni gero tuwikitie ati wewe andu akwa ni mangire na maikura ati ni tubuti mara guthiri atia no menye ongioyo gwe Friday ma anyway gabi to ni mwega niguo so thank you so much kuri andu aya megwitwo fans yaitu investors kuduha ni tuli fans ni tuli members ni tuli investors aria matumite murutithanirie witu wa wira uhuthe ni andu aya maratwirorera you people you've been so supportive mutumite tukorwo tukirahira project cigana no tukoretwo twendetie so we would wish to appreciate you also ni undu wa kuhuthia thabari no itu na actually ona ni andu ingi marigagwo nikito imaga Marirad riu ni wega ndikimwire Marirad ni mucii na mundu ima mucii riu koguo na nyu muretagirira nyume please no korodi tina ihenya uguo mungiciria na mundu aikiuma kwao na wauma kwanyu ri umago hau njo wacoka nyumba koguo gugu ni mucii na ndimucokerie ngatho ni undu wa gukorwo muri supportive thiini wa wira uyu witu thito murathima muno makiria Diani ndikire hau imwetereire mundu enda Diani ni guka inbox ngia tubangane na mutugo witu ni ati tutaitiriirie maguta ona mapu tuthinge gutumira so ikara wetereire bye bye murathimo muno makiria asanteni sana thank you ni undu wa gukorwo na mutuirire muthenya wa umuthi na thank you muno ni undu wa thabari no yothe tuturanite nituraingiria mwaka wa kana tukwihoka ati Ngai no gututeithia tuhote kumagarania na inyuĩ tuthii na mbere na kumutungatira uria kwagiriire we utari na kioneki gya gugakagura mugunda Kenya we utari na kioneki gya gukagia kindu Kenya riu ni uthiite ukurite ati thaa icio ukigura mugunda Kenya ukigura na ithuĩ ndaigua wina wasiwasi he hindi utangihotire kwihokera mundu mbeca ciaku umuthi ucio tumagana ndurie kana ikinyire tondu na mena ikinyira Marirad so God bless you so much bye bye asanteni sana.